Etikia a kanitha wa PCEA Presbytery ya Ngecha macemanĩtie hamwe gũkũngũĩra mĩaka 10 kuma mambatĩrio ikĩro na gũtuĩka Presbytery. Kanitha ũyũ rĩu manjĩrĩirie gũcokanĩrĩria kĩgĩna kĩa mũigana wa mirioni 10 iria marongoreirie gũteithia aciari arĩa matarĩ na ũhoti wa gũtwara ciana ciao cukuru wa secondary. Minjire wa Kagwamba niwe mũrũgamĩrĩri wa Presbytery ĩno. Irageria gũteithia ciana iria itarĩ na ũhoti. Rĩu tũrona na ithuĩ ta Presbytery we can take it another level nigetha tũhote gũkinyĩra mwana wothe ũrĩa ũngĩkorwo nĩ arahĩtũka agetwo secondary akaga bithi nĩ tondũ hihi ndarĩ na mũciari kana nĩ na mũciari ũmwe kana hihi ona aciari matirĩ na ũhoti, nĩgetha rũtigĩrĩre atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe waga gũthiĩ gũthoma gĩthomo gĩa secondary nĩ tondũ wa kwaga mbeca. Na twahota kũhingia ngathĩ ĩyo, Mwathani arũteithia no twende gũthiĩ ona university. Gũkĩrĩ ũguo, aciari magĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria thirikari kũiga kĩrĩko kĩayo gĩa kwaga kuongerera marĩhi ma bithi mwaka ũkĩte, na oho aciari kũheo wĩyathi wa kũgũra uniform na indo ingĩ iria cirabatarana mũrutwo akĩingĩra secondary kũrĩa mangĩona na thogora wa thĩ gũkĩra kũhinyĩrĩrio kũrĩa marĩgũraga. Ũrĩa uchumi ũthiĩte wĩna goro na andũ matirĩ na ũteithio mũiganu, ta gũkũ itũra rĩrĩa andũ aingĩ nĩ agũkombora manyũmba na ndangĩona mbia cia gũkombora nyũmba cia maũndũ macio mangĩ mothe na kũigana cia cukuru. Ũguo nĩ ciana nyingĩ mũno itarathiĩ cukuru. Nĩ kuongerera bithi ihinda rĩrĩ kũringana na ũrĩa kũhana uchumi nĩ ũhoro ũkorwo mũrigo mũritũ mũno. Kwĩhoya rĩakwa gwĩ thirikari magĩrĩirwo nĩ kwa kuongerera ona kono mongerere kĩndũ gĩtagwo subsidy, mũndũ anyihanyihĩrwo, that would be much better. Ũrĩa ũngĩ ũhoro wa uniform, mũciari arekwo harĩa angĩonera raithi athiĩ agũre gĩtama, kũrĩa angĩ moĩ gũtuma, kũrĩa andũ ao mabundi, koguo angĩgũra ngora rĩgĩ twagĩtume na thogora ũkethi atia ũcurutishwo harĩa atĩ no mũhaka ũgũre haha. Ministry ya gĩthomo ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya gũthutũkania arutwo na gũthura macukuru marĩa arutwo megũtũmwo gũthomera thutha wa maumĩrĩra ma KCPE kũrĩkĩrĩrio, na ũguo aciari nĩ hĩndĩ marebanga kũgũra na kwĩharĩria gũtwara arutwo cukuru wa secondary mwaka ũkĩte. Na itigagwo nĩ tondũ ona rĩrĩa mathiĩ gwĩka interviews kwa honge icio iteithanagia, amwe nĩ matigagwo na thutha tondũ rĩngĩ matina kinyia threshold ya marks iria irendekana. Koguo ciana icio icokaga na mĩciĩ na igakorwo irĩ hopeless, na nĩkĩo kanitha ĩraingĩra na nĩgetha ĩhote nayo kũrora ciana cia mũthemba ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngecha, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.